Nĩ igongona rĩa kũhingũra wabici ya cibũ mwena wa Ngong'u kũrĩa aikari macemanĩtie na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũũra. Igongona-inĩ rĩrĩ aikari nĩ matarĩirie mwĩhoko mũnene ũrĩa marĩ naguo na wabici ĩno, makĩria harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩambatĩra. Tumelalamika sana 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 miaka mingi. Nakumbuka 2014 tukiwa na chairman wa CDF tukisema hatuna ofisi ya chief. Hata wakati hiyo hatukuwa na assistant chief, tulikuwa na chief mmoja. Na sasa ni kweli tunaona ni maendeleo tumeendelea. No maabitha ya wathani wa matũũra marahinyĩrĩria aikari metĩkĩre marutithanie wĩra hamwe na njĩra ya kũmamenyithia arĩa mangĩkorwo nĩo maratabania ciĩko ici. Na rĩu tondũ cibũ ena obici yake, wĩra nĩ ũkũrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na cibũ nĩ ena ũigĩrĩrĩku atĩ rĩu wĩra nĩ ũkwagĩra na nĩ ũkũgacĩra. Koguo nĩ tweta mũingĩ wothe wa itũũra rĩrĩ mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra utawara administration, na nĩgetha itũũra ritũ rĩthiĩ na mbere na kũgĩa thayũ na rĩthiĩ na mbere na kũgĩa ũgitĩri. Wende ũruti wĩra wa thirikari ũkinyĩre andũ aingĩ makĩria, na nĩkĩo tũngĩenda o chief kana assistant chief akorwo arĩ na harĩa angĩrutĩra wĩra ehereirio na chief ũrĩa mũnene wao, na nĩguo o mũndũ o mũndũ icagi-inĩ makorwo magĩkinyĩra services cia ma chiefs. Wabici ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 1 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene. Macibũ makĩrĩrwo no magũkorwo makĩamũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya kũmateithĩrĩria mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.